Ria mĩaka 22 muthuri Mbogo haha niho etaga wabici akiroka wira wake uri gucina mĩĩrĩ ya andũ arĩa makoragwo mendete gucinwo mahuroka. No wa Njohi wa Mbogo arauga agĩuka guku ndokite kuruta wira wa gucina mĩĩrĩ. Ndingĩuka guku ri ndokire ni undu wa gutheria guku ndiokaga tu gucina andu ndoka ahende yao ndambia kwa nikoroka Afrika na aya matigecina acio matige riu ni ndetagwo keragwo kwagĩa mũto ũcio ngathi gacina ndeta mũndũ ngacina no ndiarĩ ndohero ũcio. Andũ nĩ manjĩrĩirie kũhĩmbĩria ũndũire wa gucina mĩĩrĩ na nĩguo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie wĩra ũyũ ũrĩa arauga arutĩte kwa ihinda no akĩanjĩrĩria nĩ arĩ na ihinda iritũ. Ndĩmũganire nĩ ndarĩ na thĩna ũcio no rĩu ndimakaga nĩ ũguo aca no kũmudia mũndũ areho nĩ ũguo no kũgwatia. Ta kĩhumo gĩake kĩa ũmatho nĩ wĩra arauga ũmũteithagia gũkinyanĩria iroto cia mĩaramano. Tuge irio nĩ nyonaga ndihotaga nĩ ũndũ ũguo nihotaga ningĩ ona ko nĩ haro wa kũrĩha cukuru nĩ ndĩhaga tu ciana ciakwa ciathĩnĩka no ngero baba ikuhana hekena ngauta gricina ngamanengera nĩ nyina nĩhega nĩ ndeithagia. Ũrĩa matukũ marathiĩ nĩguo Akenya maretikĩra ũndũire wa gucinwo makua na mũndũ wa mũthia kũgerera moko-inĩ make nĩ mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni PG Mũrĩithi. Ndoka rĩ mambia kũrehe Afrika rĩu acio mambia gũka mũno rĩu mokaga mũno. No ona gũtuĩka wĩra nĩ wĩra wa Njohi arauga kaingĩ nĩ kũrĩ arĩa mamũnyũrũragia nĩ wĩra ũyũ no kuona nĩonaga gĩa kũrĩa ho ndamakaga ĩndĩ akongerera atĩ ndangĩenda ciana ciake cirute wĩra ũcio. Ũngĩmona haha rĩ nĩmaragia maũndũ matarĩ mega gaka rĩ kwacinaga andũ ũguo na nĩ matharaũ tu no tikĩna thĩna niĩ ndina thĩna ndũĩ nĩ bata nĩ nĩ ndĩ wĩra ndiũĩ nĩ hakwa ndiũĩ na ciana ciakwa ndikĩũĩ nĩ ndingĩracina akwa ndingĩmera niĩ ndingĩenda. Mbogo agatarĩria atĩ we ndangĩenda gũcinwo akua akiuga kaba athikwo ta mũtugo wa Gĩkũyũ. Nĩguo ndingĩenda mũno niĩ ndingĩuga ta guo ndingĩuga guo nĩ aca nĩngĩenda sikwa harĩa hagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene.